Christian ni hoya Ngai na agacenjia maundu to Ngai no kona riboti ya muico no ne gukwira ndakwira ndugukorwo ari wa mbere ni getho ture wi ngombo ya muhunjia fulani onake ni mundu tawe na maundu tari arakwira mone ari muigua wake ona Paulo turire muhonoku na Ngai ndamwehereirie he maundu tamwehereirie ni gikoragwo Paulo ni ari muigua Ngai aregire ukeheria mwiraga jeheria muigua uyu uria taimire iburi tamenye Paulo tuirie jera tere ya hindi ya Moi jera ya hana ta riu hindi ya Ruto o mundu anyitwa kai hinyonye o anyitwa kai hinyonye riu nake no Paulo ari muromania ari wa thirikari ya Romans acake magaruruka to Jesu ni amucagura atuike disciple ahujia injiri to ni amuona riria murugamiria agithii Damascus kuraga andu koguo Paulo ari muhure bara itahana bara riu anyitagwo muthenya na mabuku mothe ma New Testament andikage jera Paulo no andikire mabuku maingĩ New Testament andikire mabuku maigana tandika hau 36 kama mabuku maigana Paulo sireta to Corinthians Paulo sireta to K Paulo sireta Paulo andikire kanitha icio ciothe andikagira marwari Paulo andikage jera koguo Paulo ari muhinya nginya nye riu tukirona kamuigua Ngai egire ndikoeheria Ngai ni amenyeria Paulo tongete ndaruta kamuigua gaka ndamuhonia haha mendere nye icira menderirwo Paulo ko haica na riganirwo ni guhunjia injiri ngitikira he handu Ngai aregaga Ngai no gutue singo tondu wina ministry thiine waku na niwe wahika ndukona time ukorwo kiina we andu aria magia muthuri ri ni babes na Ngai e wiru angimenya ndui ko balance dai ko he muthuri ugutura we singo nigetha uhunjia injiri Ngai ndangineana kindu kiega onake ndangikuneana okorwo ni iguaga wina ministry thiine waku tondu wahika urumagia muthuri uga hwaine mwikaraoke mukiina kau mukenete urakenia muthuri thaa ciothe no kuhambata ukiriga no kwena Ngai akona hapana Ngai gani ndi Ngai wi wiru gakinyire cena nginya wagani wa maithe ndingitikira ondarekereria uyu ni injiri ndikahunjia mekwirwo no andu me wira Ngai ni ari wiru ni aregaga na mundu oya ciana kä gå ndå tara wakira nä å hoete na akwä ra wä ahead go ahead acoka akarugama harä a mbere ta bunda iria rugamä irie mbara nä 13 books mabuku nä 13 Paulo ndäkire ndona andäkire maingä kama mangä mandä kagwo rä mwe nä må ndå andå angä mandä kaga merä John andä kire merä first and second na kä na third na akä andä ka Revelation mathatå 13 ika nä manegeretie nä ona rä mwe ndiä ndandä ka tiga show ya andå me wä ra nya mundu anjire ndika ibuku ria andu me wira rwaru wake andika kuria tureta na peti wena ha mundu andika ibuku na ndimo ri mundu anjire sira manya ni andika ibuku na to ise to ha huko kwa maka kwina book best selling huko huko to ise to waragia to ga to cia to ukora utharirio mutanda no wana tukagura rukamake no ri wake andika cia githukia andu me wira Ino mwakeigua Paulo ari ona muigua uria tuteragwo wathecete ha kana thiini wa mbara ici ciothe aruire agietha ni uragithirie Stefano ahunjire mwe hatandika imwe cirigia muigua cio wari uriku tokwo uti mutari muigua wake Paulo ni ari na muigua Ngai eraga Ngai nduta muigua uyu Ngai akarega muigua cio wathecete ha kando aturikitie nyoyo muthu andikai ha hena hunjia ingi twira muigua Paulo ari ha mutietekagira kuga uti mundu na endia muigua uyu ari ha wagiririe nginya kahikania Paulo agiture singo no nginya muigua ucio wari handu Ngai amenyaga uingirekia Paulo na no urauga Paulo mwanake muthaka muraihu Ngai ndari acagura disciple wina wonje augo raiguire mahunjia makiuga Ngai ndacagura kindu kina wonje na urimu anake arungaru ona Saulo nigetha tuo kingi andu marigirwo gutwarutirwo kumuthaka o mwanake warite jimu muceke muraihu biu ati Israeli no ari muraihu King Saul arugama gogwe mbere ya andu muigano ni ta giant agacoka ari muthaka romhe ati ahutagia guku Ngai ndacagura mundu o guo na Solomon ni muthaka muno oba andu acio athaka uguo hena gitumi kairitu ari ndirikia nimo keigua andu tondu uretha kwahunjia handu kamwethe kana wire Ngai akuonie mucemanie wira-ini kana kuria mugacemanie we uthia kumwetha kanitha muthuri waku ndari kanitha uti athuri mako kanitha ini thiagwo ni ngurunga cio tunyani andu menda kuiya andu mokite magetha moyo magakora mukora I was traveling muthoni ura travel muthi kana niki araiga I'm late today